414#. Good ni wega muno mwiroreri witu ni guthina mbere na gwikarania na tafarira inoro rucine rekeru tuguthoke nginya kundu gugwitwo Muridati Gilgil county ya Naikuru. Mheshimiwa wanyu twina kithini wa studio Mheshimiwa PM Njoroge na thini wa county ya Naikuru nowe chair wa maundu ma githomo na twakora twarikiriria cia githomo twina Alani Njenga. Njoroge wa githinji ariyo icera matura-ini turugamirirwo ni Magunas ni icera ria ukungwira miaka 10 ya umemerekia wa Inoro TV marambiriria na kuria mwena wa Mebure rucine rwa umuthi. Mheshimiwa PM Njoroge kwa kirote ya rucine we mwega rucine? Ni kwega muno bwana Kamau. Neguo ndi mukeno ni gukinya guku Inoro. Karibu sana. Asante. Andu a Muridati itura ria Muridati Gilgil na Ikuru kuhana atia? Muridati ni kwega na Ikuru ni kwega. Na wa mbere bwana Kamau unjitikirie ngeithie andu othe aria maumite Gilgil matura mothe matano. Kuria Muridati twina Gitare, Karunga na Langalanga. Kuria Gilgil town, kuria Kikope, ona mwena wa Eburu Mbaruk, kuria Baruku, Kasambara na Thugunui, ona kuria Malewa West, kuria Gatamayu, kuria matura ngurani nginya Kasarani. Andu acio othe kundu guothe Gilgil yaroma ni ndamageithia. Neguo ni undu wa mundu toy Muridati hahaswa. Muridati Gilgil constituency ni mwe ya ward iri ithano cia Gilgil. Na Muridati wanyita barabara ya kuma Gilgil guthie Olkalau, matura maria magwite miena iri ya bara, Langalanga, Gitare na Karunga, kuno kuo Muridati. Oko Gilgil town iri Muridati. Gilgil town ndire Muridati no he haria tuhakaneire. By the way ndona bara iyo bara iho twambata gogo tugathie nginya Karau andu he okoraga kungi ni gaceke ha kungi ni kate ihinda riri koretwo kuo ri andu a Muridati ni undu ri kungiuga makenagio niwe naguo. Wa mbere bwana Kamau ngwire PM Njoroge ni kahika Gilgil karia meciarire makarera magathomithia na magakihe nginya experience ya uruti wa wira na ningwirite ringi ndathurirwo ni andu a Muridati ngika campaign na maithikiri ya 2017 na ni undu wa kuruta wira na guikara na aciari wega na kuiga Ngai mbere makinjokia ria keri 2022 kuguru ndi office thafari ya keri na itura ria Muridati ri ndi matungatite na wendo na ndirutaniirie na Muridati ngwiciria ni makenetio ni kawira karia turakiruta tondu ta thai turaria nawe gutire ECD Muridati itari na feeding program. Ciana citu ciothe cia cukuru 27 iria ci Muridati ni maranywa curu na ti curu wa kawaida ni curu uthondeketwo na nutrients ciothe urateithia ciana gukura wega cikahota guconcentrate irathi na program iyo indeithietie nginya kwandika cooks 27 o cukuru ni twandikite bici iria ciumite Muridati na ninge tukandika one coordinator uria ura coordinate program iyo yothe Muridati mwanake witagwo Ndozi kuma Gitare kuguru ciana citu cia Muridati ni ndore wega tondu mena feeding program kuria kungi ciana ikihuta Muridati ni turorete ciana citu ni cirahota kunywa curu na cigakiroro wakire ni uhoro wa basari na ni basari ni ndicihete priority nigetha ciana citu cihote guthoma itari na thina tondu tani ndathomire na thina na nikio ngoragwo ngirutaniri uhoro wa githomo taru itathuritwo ri ciana citu ciaheagwo milioni 2 wodi ngima ugakora aciari ni marahinya muno raini-ini tondu milioni cigiri stingi maigana na ni ndameraga mahe wira ni ngahota ku increase kigina kia mbeca kuma milioni 2 tuhote kumahe mbeca nyinga ingi na nderagwo ni impossible no gutiri undu impossible mundu agifanga na irutanirie ekere mikakati maundu macio no mahoteke taru thaici bona kama thaici turaria nawe ni hotete kuongerera muigana wa mbeca kuma milioni 2 nginya milioni 10 haya wodi imwe milioni 10 cia basari taru thaici aciari othe aria maraihuririe makiria ya 1,500 gutire muciari utekuona basari ciana ciothe cia day schools mahete 3,000 ciana cia university tumahete 5,000 ciana iria ci special iria ciana disability tumahete 7,000 ari othe maraihuririe ni hindi turagaire mbeca icio ira no the ni considered na by the bwana Kamau dina a special program ya ciana cia grade 10 aria marenda go transition na ni ndikite kumenya aciari ya young mothers maraigirie ciana grade 10 ni makoragwo na nditi
koguo riu makĩingĩririe ciana January tondũ nĩ hĩndĩ marekĩra igeranio nĩ bangĩte o mũciari na mwana nĩ ngamanyitĩra na 5,000 o mwana koguo twĩna mbeca cia kũigana arĩa othe maraihũria nĩtũmahete na nĩ ndigĩtie mbeca iria tũkũnyitĩra ciana iria ciraingĩra grade 10. Haya, mũndũ no ayũria atĩrĩrĩ Mheshimiwa wa PM Njoroge kuma Mũrindate Girigiri, ũhotete gwĩka ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ tondũ wa kũnyitana wega na thirikari ya kaunti kana nĩ njĩra ciaku nĩ kĩo gĩaku? Nĩ tuge wa mbere harĩ ona kĩo tondũ maũndũ macio nĩ marabatara mũndũ ũrĩa erutanĩria na mũndũ ũrahota gũbanga wĩra wa mwananchi. Ningĩ hakĩrĩ na ũnyitanĩri mwega na thirikari ĩrĩa tũkĩrĩ nayo ya county government. Tondũ tũrakĩruta wĩra ũcio wothe tũrakĩruta na county government tondũ MCA nyika ndangĩgĩtoria no nginya mũkĩnyitanĩre na the county government nĩgetha wĩra ũcio ũhũthe. Na mĩbango nayo nĩ ĩrabatarania na budget itũ rĩ priority actually hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria ahota gũ prioritize programs nĩguo ahotaga kũruta wĩra. Nĩguo no nĩgetha ũhote gũ prioritize programs rĩ programs meciria mau mekuma kũ? Meciria macio magaidĩtwo nĩ kũrora mathĩna ma wananchi. Ngona ta rĩngĩ mwena wa gĩthomo nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩka mũno na nĩ makoretwo kaingĩ magĩbanga raini. Sasa nikahakikisha kwamba nimeweka pesa nimetenga pesa ya kutosha nigetha tuhote kunyiterera aciaria. You can imagine from 2 million rĩu tuongereire cigakinya 10 million tuhote kumarora othe. Maũndũ macio ureka Mũrindate rĩ na ndienda ũhũre kana ũgathĩrĩrie rĩ nĩ marekwo ward cingĩ 4 cia Girigiri tondũ Girigiri nĩ ya ward 5 Mũrindate nĩ tũigua ũrĩa ũreka ward cingĩ 4 rĩ na no nyende ona ũcigwete na marĩtwa rĩ nĩ kũrekwo maũndũ ta macio? Bona Kamau Girigiri twina ward 5 twina Mũrindate kũrĩa nyumĩte kũrĩa ndiratungata kwĩna Girigiri kwĩna Elementaita kwĩna Eburu na kwĩna Malewa West na no wega kuga na gũcindana kĩhoto atĩ ona no marageria no rĩu Mũrindate nĩwe tongoretie kaunti ng'ima. Actually gũtirĩ ward ina mũigana wa mbeca nyingĩ cia basarĩ ĩkĩrĩte Mũrindate na bona Kamau itanariganĩrwo rĩ ũhoro wĩgiĩ mabarabara Mũrindate no eratongoria tondũ so far nitũthondekete barabara makĩria ma 70%. Actually mĩaka ĩrĩa ĩtatũ ngoretwo ofici kuma ndacokio 80% ya mbia citũ cia ward ngoretwo ngĩciĩkĩra mwena wa barabara na nĩkĩo tũhotete gũthondeka barabara iria nyingĩ iria ciĩtagwo feeder roads tondũ nĩ kũrĩ tofauti ya main roads icio nĩ cia thirikari nene. Feeder roads nĩ tũbara tũtũ tũkuhĩ twa 1 km to 3 km tũbara tũtũ tũrĩa tũingĩ nĩ tũthondekete. Arabu bona Kamau rĩ mwaka ũyũ nĩ tũragĩire na discussion na andũ metagwo NYS through the county government na tũrarĩkanĩra mbeca citũ cia ward ya Mũrindate makĩria ma 19 million turenda tunengere NYS nigetha tuhũthĩre program ĩyo na tuhũthĩre machine ciao nigetha rĩu bara iria ndigĩtie ta 30% tũbara tũrĩa tũtarĩ tũrahutio icio rĩu nĩcio turenda gũkorwo tũgĩcirutĩra wĩra ũcio na 19 million twanengera NYS nĩ tũkũhota gũthondeka makĩria ma 30 kilometers within 1 year. Kacirako atĩa? Machine cia NYS bara icio nĩ gũcienja gũcita maramu gũciĩka compaction na nĩ tũgũcoka rĩu twĩkĩre culverts kũrĩa kũrabatarania tondũ bara nĩ drainage. No rĩu ũndũ ingĩenda understand bwana Kamau rĩ this one is going to be historic tondũ ndigwĩciria he ward ĩrĩa yahota gũthondeka makĩria ma kilomita 30 in 1 year. That one is going to be achieved in Mũrindate tondũ rĩu tũronire twanengera contractors mawĩra rĩ margin cia profit nĩ cigũrũ rĩu gũkora mbeca cianyu cirahũthĩka na gũthondeka barabara nini no rĩu tũnengerete NYS nĩ government to government koguo nĩ ũrakora rĩu mbeca icio nĩ cikũhota kũhũthĩka wega na twĩna 19 million nĩ tũgũthondeka makĩria ya 30 kilometers in Mũrindate. Otherwise I can guarantee you with this program rĩu gũtirĩ barabara ya Mũrindate ĩgũkorwo ĩtarĩ hutie. Rĩu Mũrindate actually ĩgũkorwo ĩtuĩkĩte kĩharo ndogo tondũ tũgũkĩruta wĩra ũyũ ta Ndĩndĩ Nyoro atĩ gũkorwo ĩhana kĩharo ndogo mũkũruta wĩra Ndĩndĩ Nyoro kabisa. Ũndũ ũcio ũronania atĩa bũrũri ũrabatara atongoria mahana atĩa tũranindi andũ mahana atĩa nĩgetha matũra maitũ marahũka na makũre? Bona Kamau nĩ tũgũbatara atongoria maretũma tũgũbatara atongoria marathikĩrĩria wananchi na nĩ tũgũbatara atongoria mena ngoro ya kũruta wĩra tondũ wega kũruta wĩra tarĩ Ngai ũrarutĩra tondũ wĩra ũyũ tũheagwo nĩ Ngai ndũĩ atongoria mauma na igũrũ na nĩkĩo bona Kamau itũra ritũ rĩa Mũrindate nginya mathĩna ma maĩ pambanĩte na mabiũ tondũ tarĩu kwĩna itũra rĩtagwo Cura kuma independence matirĩ magĩa maĩ maratahaga maĩ kũndũ marima marakunũkaga maĩ makaroka ku thaa 10 cia rũcinĩ no rĩu nĩ ndĩmekĩrĩire borehole ya milioni 9 aciari icio nĩ hotete gũ sort out thĩna wao maĩ itũra rĩtagwo Kahuho
kuria Gitangu mara na thina munene muno wa mai dramahe borehole itagwo Kagisho turekira milioni 7 turokiria muradi ucio riu thaici marahota kunywa mai na bado haire itura ritigarite riretwo Muitumberi kuria Ngaranga kuma independence makoretwo na thina wa mai na ndimetheire kigina kia milioni 10 in the next 3 months nitukorwo tukiambia wira ucio tumekirire borehole tuhote kumatambiria mai na itura ria kuria Gitare ri he muradi twethete kuma from the national government muradi uretwo Kafugi Dam Irrigation Project muradi wa 64 million muradi ucio naguo ni ugukorwo kiambia in 3 months to turenda twike distribution ya water for irrigation nigetha arimi aria othe megitare mahote kurima. Good. Na ndegwa wa gwetarire PM Njoroge kuma Murida ndegwa wa gwetara Ngaranga message ya tumone Sami arira Ngaranga arauga barabara ni ndekererie kundu kuu. Bwana Kamau ni wega gucira wa mwega ta wa muru angikorwo hari itura riroretwo na ritho riatha ni itura ria Ngaranga actually ona andu aingi aria maumite kona tofauti cia Girigiri moka Ngaranga makamaka tondu barabara ni iria nyingi hotete kuhingura na barabara iria ni thondekaga ni feeder roads cia county government to kwina tofauti ya main roads na feeder roads. Main roads nicio imwe ndekererie na icio ni cia thirikari nene taru he barabara iria tuka Huho Gitangu iyo yumite Murida gathi Nyandarua na wathimukira uria wa Nyandarua ri kiaraho ni athondekete mwena wake no riu CDF ya mwena wa Girigiri ni matahutiti bara yao riu gakora bara ta icio ni ndekereri taru he bara ingi bado yumite Girigiri igathi Kikogo igathi kwa Jeremia igathi Boda kuria Kagumu iyo barabara ni ya kilomita ta Gibao barabara iyo ni main road iyo ti barabara MC angihota guthondeka tondu irabatara mbeca nyingi na barabara iyo i category ya national government kuguo bara iria imwe itari hutie icio ni cia thirikari nene. Aya hende ndionete akordirati president ni arega Girigiri niguo na ndonire ona mheshimiwa wa Girigiri ariho maundu maya kai mataragio kana niki riu uria gwiciria Bwana Kamau ri CDF mena responsibility ya ku make sure ni mareka lobbying na gwetha mabarabara nigetha to address issue ta ici taru he barabara ingira gwika clarification iretwo Mutaita Kongasis Munanda Tangitano barabara iyo ikoretwo erekereirio miaka mingi na barabara iyo turaiguirirwo tha ni Mheshimiwa Murkomen hindi ria arari gwa barabara tondu aguranite na hau athoni yake mena hau aratuhe barabara ya kilomita 24 na hau atiri na ciringi ona imwe ya CDF iyo barabara tuhetwo ni Mheshimiwa Murkomen na koguo no twende CDF to ma challenge tondu mena mbeca cia kuigana na ni mahego milioni 200 o mwaka ni wega makirute kawira na mbeca iria mahetwo no riu hatiri bata wa gucuhirira barabara ta iria ikiheanitwo ni Murkomen iri tutigetie mieri minini muno tuthie githurano in fact mwaka uyu wathira na no watigia mweri wa December tugire 2026 twakorwo tukiwa githurano ni kia mwaka uyu ungi ni muraigwa mukimaka ni muraigwa mukihoka muri atongoria aria muite-ini na aria mwako mugetha ite no ndo wa maundu maria mwanerira aikia akura hihi mutagakorwo muhingitie kana muhingitie ni keu na ugio horo ni hakwa Bwana Kamau ndigiwa ni ndirahahuka tondu maundu maria ndereire wananchi a Murida ni hotete kuhingia uhoro wa githomo ucio no njuge ni tik uhoro wa tubarabara ucio naguo ni ngeretie tondu tuthondekete 70% onoko kwi percentage ile tigarite ta 30 ndoyo na Roma ndikagwo na muthenya umwe na nikio ndauga twina program ya NYS nigetha tuhote guthondeka kuria gutigarite koguo Bwana Kamau no njuge ni hakwa mwene ndirahahuka na ndirio na kioneki ati tondu riu aciari a Murida ni mahete experience ya kuigana ni ndirebanga na ndina matanya makumoria na gitio kahinda gakinya 2027 makahe kanya ndimatungate ta mubunge wa Girigiri nigetha tuhote gucenjia itura ria Girigiri na Bwana Kamau Girigiri ni already ni nyambetie wira tondu thaici ni ndiraruta wira wa gutungata ciana cia ndigwa gutire cukuru Girigiri itoete mwana ngamwe full scholarship in local day schools na heke cigire cirahutirie muno ngoro taru heka iri tugetagwo Nancy kuma Eburu mwana ucio ni wandigwo ndari aciari aga uteithio tondu araikara na guardians agathi na Ivasha agetha gibarua kia maid mwaka mugima agacokaniria ngiri 42 ainoka na matanya ma gucoka cukuru agakora tu kwina tumathina muci icio mbeca ikahuthika riu rira ndiraiguire thira wa mwana ucio ndiramuhire full scholarship ndimuhireheire form 3 nginya form 4
na hari ona kana kangi kuma Oljorai getagwo Sankari secondary committee getagwo Sankari mwana ucio onake ni wandigwo ndari aciari aga school fees arathiete gwetha wira wa kureithia riu ndiramurutire ruru ndiramurihira school fees ngumuthomithia nginya form 4 ariki neguo thank you muno ndi gweta ringi twarie makiria ndeto cia Murinda cia Girigiri na cia Nakuru County wacoka ngithiria ndo cio nitu muno. Thank you very much. Thank you muno tumana MCA PM Njoroge kuma Murinda Girigiri County ya Nakuru. Reke tukinyie hau nigetha tukicokereria tukorwo na Benson Munana kuma Fahari Homes na akiatwira niko kwega gwa kuigithia Njoroge agithiji umuthi na rucio aricera Renoro TV matora-ine tugikungwira miaka 10 ya umemerekia ndugathia haraihu mwiroreri amutita guku kumago.